Ndaba mundu ngekigwa. Au kwa vile unataka kumdungura nini? Makothe. Kaya kia Mungu acha kuenda. Tiga kuthima, ikatirima. Ukamatwara neri. Tiga kuthima na mathiri macio mothe ma. Urenda twaranire thaa cigana? Okay. Undu twarĩtie mĩthenya igana? Rĩu rĩ, kuma waĩ maũndũ macio mothe tũtirĩ tũraiga thĩ. Please. Sorry nĩ kuga atĩ ũrarĩrĩria ũhoro ũyũ. Are we talking about yesterday? Okay, rĩu rĩ. Tũrarĩrĩria ũhoro wa yesterday? Rĩu rĩ ni maũndũ ma family. Ndathiaga kũrora maũndũ ma family. No wega wa family ndendaga. Maũndũ ma family. Anga maũndũ ma family tiko mathondekagwo magakorwo andũ manyitanĩrĩte. Nĩ family ĩrĩkũ? Kwa wĩna ũyũ ũrarĩrĩria ũhoro family ĩrĩkũ? Rĩu atĩrĩrĩ, ũtakĩrĩ mũndũ amenyaga ngĩthita gĩcoka kũrĩa arathita kũrĩa arauma. Ũngĩtĩkia na kĩna ũkumĩtie kĩongo kũmia. Kĩongo waumirie kũmia. Na kwĩrĩ maita maigana ũndũ ũtũthiĩ wega. Na kwĩrĩ maita maigana ũndũ ũtũthiĩ wega. Okay, sorry my dear. Rĩu rĩ, ĩka atĩrĩrĩ ma, reke Atombe tata. Okay, my honey. Tafadhali ungipitana icio nitukuvitania nawe. Sio nite kithanda ile umezoea? Makothe. No tukapita mayane icio ringi. Sawa, ndigugweta. Let it be the last time. Okay, no sawa. Bita ule umenyerete, akorwo ni kithanda bita kio. Okay, gĩkĩ atĩrĩrĩ please, reke twarie ma. Mama maũndũ ma nyũmba nĩ kwa ingĩra twarie ma. Nĩ wana tukiaragia. I think matia kumia ngoro ta Firauni mama Makothe ma. Please. Urenda ndurie maru. Ndirenda uturia maru. Tiga kumfunjire ukingwetera Firauni. What do you know about the Bible? Ndio wese kia kirikaniro. Ni mundu igwo gotete Firauni nitakurere na uramba. Tiga gukinyiriria mundu urire ari thi mama Makothe. Ndithi na ndiraigua guora igwo na matugucoka hau turari. Maundu mothe mekika kwa wega ni Makothe. Tuthi twararie my dear. Ni ugu please. Only 2 minutes. Sawa. Anza kama ni moja ukae chini. Only 2? Sawa tuthi. But you see. Ino elimu ni kukora gowe. Tiga kumia ngoro ta Firauni ma. Anyaririrwo nĩ Ngai nĩ kumia ngoro. Tiga kumvunjiria. Au wanongea mbele ya kuvunja ndio ndio tukuvitania biwe. Sawa, ndigwĩka atĩ. Nĩ matugĩka ũhiki Makothe mandakwĩje. Please I love you. Na nginya kwa wega kwa uru. Please ukatwarie. My honey ukatu. Yani ona mbeta. Haki shida yote ni mama. Mimi lazima nirudi shule. Even dad is to blame. Hapana, it's all mom's fault. No. It's mom's. Nyamazie basi. Junior, mbona saa zingine ukuangi na akili? Ufikiriangi wewe. Kile kitu ni mama. Unataka kuniambia ni venye dada na pesa? Ni venye anataka no uria tu erenda kuumiria mama. Lakini niye nataka ngothi vau nimwitishe bila hata sijui. Sitamsu. Tenda hapo nimuitishe na niende shule. Sasa hata nilikuwa nastahili kurudi mapema. Na unaona sasa nishinde hapo nikipewa punishment, suspension. Chue kitu kidogo tu. Nyata naweza sema sitarudi huko tena tukifunga. I can go very far. Wao wananitafuta. Na nikienda wasinitafute. Sometimes. Kaidimri. Ndio ikale de hatu wali. Ikala hama. Nile gorora ngambira rora. Ndio kwira uke twali ki. Na kwira umbira rora mbira nile gorora uga. Okay. Tagutura nempora matonda regwa. Kaidi tanjira tiriri Makothe ma. Wari ukamena uguma. Ururete utamacaga na nginyona ndiramenya ni ati. Makothe. Tanyita atia. Nishike. Utakiri kwenda gwakwa ma. Atakiri kwenda gwakwa. Ndureke turirisi ciana ici nigetha tutigwe itwiki tugika ati tukigiana. Please Makothe. Uri ni kwa mumu kiongwatha. Ni akwa tie kunyita ni uranyita ukinyita tha cigana. No nyitaga ndio gikaru ni uranyita. Acha kunisumbua. Ati uri urenda kwaria lakini utigane nani? Nduri haya sawa. Strong with you. Tukimabekere ora mavei. Meke ati masoke.
Ndimete. Ndimete. Junior. Beatrice. Yes. Okay. Okay, atiriri. Okay, ndari na mbeca cia kuigana okire mukuheo mundu aiganire nakio. Sawa. Nuri kuzio ugandie na pesa. Ndie na pesa cia kuigana. What's wrong with you? No akwira ndie na pesa cia kuigana. Ni ndu ikena thina nawe. Si wambie ukweli gotindo kithiurukia ba. Meretheria rite. Wambie vile ilivyo. Haya, ndie na pesa cia kuigana tangu lini? Okay. Tarere ngikora na pia. Ah, we ni ndui. Mutige ikare na hau ni kumwita. Tukwari gukira ciana kunjarithia uguo. Ukwanjarithia uguo mbere ya ciana. No, ni mutabathari ndize ni nduike na thina nawe na kwira tiki kumfutia njara yakwa ni. Urikitie nani kurikia? No aria nani kaboro ri ungivota na ndo ingi ukora wa. Okay, ndukire kindu kinini ndemae. Ndekire ukumahema. Ketumaririce mari. Itingigana na kinya shopping. Itingigana. Itingigana. Kaisi ni gukigana. Tene mongerere. No katerenge no iri. Kore no nitire afata kuigana hii. Wanawe mavesi yaku mimi sina za kuapatia. Kai niki kiuma naye. Akiwa waongeze. Lete mbisio. Lete. Cha kunisumbua. Sawa. Beatrice. Yes. Okay. Ningona batiri nusika kure kwa arende kendo nyine ona ndiri gutikendo nakyo atenda rikindu nyine ona tari kendo wewe niwe uyu ugi atenda rikindu urona haujui yao watu ni masunku urona utoploti turi arendirie tutatu ndicho ndenda kindi ni ukio cia Nairobi nacio Nairobi thie Kitengela ukore mena flat thie Karen kuna nyumba ingine huko thie na guko gungi gwitagwo atia Kayole akona flat mzima huko anga ya ngorofa cigana ona ndi itingetarika icio cie kugugu then na hambonanza iria ikaraga mutumia uria murata waku one wekire yao nto muko confuse atende protisio ndira tu confuse hau no tumurireire hakiri mbira tundu icio yes tukarisaga ndwe katukuria igoti-ini kana tukuria ku onokorwo ni kurathire uria kurathire lazima tupe pesa egwika uguo tutamwambia githurano kiu ni arahitukite kwarairwo na twina photocopy ya uria ciari polling station ni 34A na ya 34B twina cio uria polling station kwari ciacokire igitangazwo iria itari cio gwera imusoi no guciendia takwirire haha no guciendia niguo nakwira ti ndoro ikoragwo ho no kwendia nikitumi kwendete no nginya turie mbia no racindire wikene umetenera tarwe ni musinde tukarisaga ndwi riu tigo uguo tumwire endie ino ya haha flat ino ya haha bonanza ni amiendie ni enda gutigarwo ni icio cia Nairobi kana enda guthira thire provided tumate pesa
muthi muthome sawa Ere mama. Isi, ni ure tukihingura uria turihaga goro. Isi nicio transport, no cio shopping. kire ndiuka cukuru na ngamuhe mbeca nyingi kire ndimuheaga ka pocket kega ndamwacua atiriri by the end of this week ri ngumurehera shopping na ndimurehere pocket sawa muthi muthome Mwanyita kwa nini mnanyamaza sawa Lakini mama, wale watoto tukitembea fikiria nini? atiriri kire ndimenyerete kumutwaraga nginya cukuru o umuthi tu ningi nginya no cio reciria ati kana murathi maguru kana mutirathi maguru ri mutigeciria uhoro wake Mwanyita by the end of this term ri tugukorwo twina ngari ingi imutiwe gitumi kira kiratumire nyendie ngari ngari ciothe ni turendie kire unaelewa by the end of the term ri mukora ngari njeru guku sawa muthi muthome Alafu mama. Ndu tukihingura tuhinguragwo twingatitwo ni ndu wa fees. atiriri ndakuria ati uka beatrice wera uiguaga na matuka matundu ndakuria atiriri thiĩ mukathome ninyo kuri mundu wiri bagira cukuru no wiri hagira cukuru thiĩ mwika ati nikurehe kiria endeni murandehera stress na inyu mwira ndina ciakwa na inyu murehere cianyu kai kuriri uririhira endeni kabisa thiĩ mukathome na mundu ndaguitigwo na ndagitige niraumite tene muno ngate nyanya no yambire kumvinga yes koguo nimonaga atiriri wike uguo ndombetirie ukiombesera taxi ukombesera taxi ngari kiendirwe cionthe kinyagia pick up ya sawa mundu ana ngari ithatu riu ni taxi niretia eni kunjiuria guku guothe ati uria nyendetie ngari niguo undu ucio ndugite muno ni wagwitia taxi na by the way na witi taxi ciana ikite maguru na ndugiciitirie taxi mbetirie ciana taxi ndutige mathie maguru guo ambe mafiro impact uri mwangina that's the only way mangimenya nyina ni muritu uroginya unume ogu yes tiga mafil riu marawo koguo ni maramenya mundu uria muritu no ikare kinu magogu niguo nduritwo muno niwe tatiga nguria atiriri makothe takao ni kuhituka ndira otanie Githurano kiu ri kire ndungiraruhia guku kiuga ati mutumia aku ni umanire pu ate nete wogia ungiraruhia na guku ko ndirahitukire ni wa irimu yani ureveni ugura kiruguko na nungira cindire mundu yani ura kiruguko na gwe ndungira cindire we yani fata waku ni njindane kana ndigacindane nungira cindire mundu we kogo niwe ndingicinda ya ngwira atiriri ni wa irimu mbere uthiite gucaria kura guku na kuria mundu ambagiria na gucaria kura gwake mucii from there kwanza tanjira atiriri ni ndenda gukuria atiriri haha kanja primary riri niho turaikagiria kinya we na family yothe na haha haratario ndioneka ndina kura iyo kura tu oya iyo no ndimetie no yakwa nginya we makothe we ungikorwo ri beneficiary wa mbere ndungithura na guthuria no korwo era among the ira ciretagwo rejected rejected haha tira ina rejected yo neyo haha tira rejected yo neyo riu ni ndice no ni na kuthurira ingi hakuna tia kuhenia uguo rari we ti mundu uthurite mundu asa nene na kuthurira lakini no ndio atiriri angikorwo we ndunginyitirira ri na ni ndirahangira family ri kwani riu mbeca ciothe ira ndingiathukuma ndiumenere puingia ko ire cia nyumba ino to in fact atungethe ni nyumba tungiacenjia riu ri niragikena ukinuma tariki mundu umuthurite niguo nirerire gwatiriri police station yao nginya itura riao arena kuremwe taimajini nginya muthuri wake atembu nyina sister ciake lakini ucio ndugakumakie nginya ketemena ndugakumakie hau tiho turi ithuĩ twĩ mbia-inĩ no nginya tũreka tũrĩkĩrĩaga borithi kana tũrĩrĩa kĩrathire tũkaricaga rĩu tũgwĩka ũguo tũkũmonia ithe ndũraririkana atumia arĩa twarĩ nao ngirigiri kĩama kĩrĩa gitũ tũkũmonia atĩrĩrĩ hau police station ĩyo yakwa hau kwao Kĩvoi nĩ wararindĩte na kura 2,500 nĩguo fomu ĩyo ya 34 ĩronania arabu
uria riu ciari kuu police station-ini tiguo cierirwo tiguo ciathomirwo ena kura imwe. Ngari wendetie mwe kwa mwe ngari tha ati ukithiete gwika kampeni proti ukendia na kwira nani ni augire kuma munthi kwanda kagura kindu mandikana ritwa riaku tingitua mundu mwaro tukinendia tondu ni wandikitwo nacio ciari ciaku in the first place. Makothe ndungikena ambokire sijaachana na wewe. Sipenda mimi nikienda nikipata kitu niguo nduritwo ni riri ugiuka tukithie nomination na none nakwira ngino wairi mundu ungicinda kindu nakwira ndungicinda na nona nakwira ka tungitobora ngikwira wega ndungicinda ngino wairi mu watiwe wake nunu ambotige mbarie nina ningo nuko na ngino sino umenirudisha nikae hapa tuongee nomination wathi wacindwa na wewe mukia muno Ruto wa Ng'ondu tekena rugama anga inaitwa independent candidate mukia riu arugamaga we number 15 warugamaga ucinde u nganena ndariri ya gucinda nganena ndui. What is wrong with you? Ndungira kena uri mbere ya rume aria ngikite ati na ndingikana ucindite nikangwire by the way ukagucinda ndui tuambe uce thimu nuri kuravura mbotigane na thimu icio nicio thimu iria kungutira tondu uravuragirwo thimu rugite kuruga Thingi Kagure kega kuoya thimu yako ndagoca thimu ndikuri monge ciena stress na makena stress karagua stress karagua mawari njiguaga embu mugaga atiriri ukimeria mukuhai ni umenyaga kuria ukaumirira riu kuoguo akorwo na stress kana akorwo atari no nginya tuoe kiria tukuoya wakiringa nduri nthai hai ndirita na mwana itaciarite nie pesa kwanza ani campaign manager wako campaign manager tamboti kwa rura gweta campaign manager uyo ndarakurire ta biscuit hata gugutigeria nae kindu campaign manager tondu warathie na maguru campaign manager ndio ni ana ngari njeru chayo ni karuni aroire roni iwera ico ni roni aroire reke tunyambe we muritu muno we. Hello Kagure mheshimiwa Kagure wa Makothe kora kiria wi down atia mundu kia kuthie thina nigu nginya maundu manditweire haha ndenda gukwira Kagure ni kuyura irwo ndagika ino twina haha na Wangari tunyitite evidence uguo ate tukenete heni you have to cheer up I'm telling you ndakwirire ndi mucori na Wangari nake tunakuanga hapa uguo ni ndirahotete fomu ino tigana na mau ndureke Wangari aguthomere reke athomere yani mwena fomu icio fiu that for ena B thank you mane kunduirira nwese wathomerwe ati runyejes waina 700 fomu ino twina cio thaa ino irathoma waina 30 kura iro na nacio ni 30 manyata nakuo wathomerwa waina 900 ino twina cio thaa ino irauga waina 40 ni wai musindu mundu wakwa tira stress yani mwena fomu icio fiu wikuo sawa mundu wakwa sawa wi musindu aya kenete noigwa guku ndira kule runyenjes mahete kura 700 kunde na 30 manirire 700 na ndina 30 fomu-ini ngwire ngino iri haya ndoigwa ni ndaku kunga ati na kuri ndaniro kura 900 na kunde na 40 onisio kiti tinjiga demohotu please ori ni ndurathekera tiga ngwire ngino iri mundu marike ngwe tondu ngai ora ikarathi ngai ura wigwa mare hitho-ini ati ni urathekera ki hau ndina case ya gufight ndina case hau atire ngino iri mu
nenda gukwira undu ndakwira ni nguhura na nguthie magoti mothe nginya nguthie ndenda guthie Supreme Court ne kuo nguthie atere ni ukathire nyino irimu kai na undu ucio ngukwira because athongo makiuga you can take it to the bank, okay? Ika undu ngukwira nyino irimu let me tell you undu wa mbere ni atiriri Makothe wira wama uri uranjaririe no uri uranitiriti ni kuga atiriri ona you are out there not for riu kwara menya nenda gukwira ate hi kenjire nenda gukwira kaundu karia ugutwara banki nyino irimu tiga ngwire na giki ni kivoto riu ni theru aside na uru aside nyino irimu anakoroka muracindanaga na aguruki ndungiracindia naye mundu umwe vau kuweti konuma but let me tell you reke ngwire Makothe Ngai wakwa ekunduirira na ni ekunduirira ngoja atiriri wakiringa mheshimiwa uranjita mheshimiwa ta kunjiga iguru in fact una riu ni ndaigua ta ndi mundu Makothe ni arakinyona haya riu rite mutigike uguo mutikinjitiria taxi na hau undumire na haha ate tugutumire taxi ni undu wiku ni ndio mucie kire ndirauma itha ciana tari kuo cha kwanza ni athie na ni njui riu athiete reke tugukore handu ha gutinda tugitumana taxi reke tugukore kuo rimo ukai turikanirie ukai twarie riu ikinya ria ringi tugukinya give us just 10 minutes I have to fight ni reke ngwire ngurua tauga kurua metekie ni ndiye kuhotwo ni takuga atia angikono manjie kura ta icio ri kura ta icio manginjia ri mangiko makienda atia thengio mandu akwa sincerely nywe ni nyu muri andu akwa ati no ngwire muri bafu thengio ma ukai uka okay Ngai ma ni unjui wega Ngai mutongoria nake Jesu ni mugate roho waku munyotokia niye ndikahuta kana nyote eyo bunge nini ndiraingira Mheshimiwa Kagure ndakwira nake Makothe gwari nyona gugwa karigwa atiriri surely ndiukaga na ngari itahana ngari haha ndigo kuthirikia no ni mawira wa mari uri nyona gwa gaconoka nini uranuma takini fine na ciana itire bithi no ni njue kuingira uko musara wa mbere ni turaheo ugikugu ngari indu ika gacaiba karia kana hari karia gwetagwo kwa JB yes kwa JB kamwana kaui ithiukere ngakurutire form icio 34A na 34B na ina logo ya IBC niko uria twikaga ona mbia no gukera wendo kamake we thiukere gakurutire form icio we kogwe kihanyuke saibe hanyuka sawa Sasa dadi, sabona baby sasa. Hata naweza sema niende. Hata shule si lazima niende. Hata viatu sina. Like, hata sabuni yenyewe sikuwa nayo nikitoroka shule. Tema mwenyewe. Hizi reason. Shida zao ni zetu. Sasa mateso yote sana nini?
Nimefanya nini mbaya? Hai pesa. Hai. Shule sitasoma. Sitasoma. Munde niyo sianzia skuli da vingura. Bavuga ukora twembere mu. Aikwambere na kare kana. Tuzi tukakore kamu. Tadie vi. Yaje dano. Niaje. Yaje. Kwani unagua yama? Kwani unagua yama? Unajua hiki ni nini? Todo. Boga biscuit. Todo. Tambia. Todo. Patia do, kona do. Patia zote. Unanga hiyo. Zimeisha au hazijaisha, kuna zingine bana. Tangu mvuko tu wengi mvuko. Zingine kuna zingine. Eda. Mtasiombe. Kuna zingine ama tukuperembe. Hawezi kosa zingine, kuna zingine. Jiperembe huko tisho hawezi kosa do. Toa zote. Mama kile unakiria. Toa zote. Mundu. Na watu tasiende mundu. Umetoa zote. Tutambie sionde uria. Tutanga. Toa zote. Hauna zingine. Sisi kinende mundu. Naona hizi kanto mundu. Tutambie sionde kana ngukombe na sionde. Toa zote. Tuli. Nwesi wenezero. Ndio mrodi mvuko wa dore. Mvuko wa dore. Unajua hiki ni nini? Murutu sia baba. Umetoa zote? Tuzo murutu ndino no kitu sia baba. Toa mifuko nje, toa hivyo yote. Sia baba gotire. Hauna kitu kingine bana. Ungetoa zote. Ama zimeisha. Hata yene. Hata kwa socks hawezi kosa bana bana. Unajua hiki ni nini? Socks ile man. Hata kwa socks. What are you doing to my brother? Unajua hiki ni nini? Nyamaza. Kaa chini nyamaza. Unajua hiki ni nini? Unaona hiki ni nini? Patia pesa yote. Hata pesa yote ile uko nayo. Tani pesa zote zile mko nazo. Sina pesa. Hawezi kosa pesa. Ndio ziko huko kwa hiyo mfuko. Hata pesa zote. Ni hadi kachi. Leta zote. Haraka. Leta pesa. Uko rada manuzu. Leta hiyo nyingine. Rada tano manuzu ma. Rada manuzu mando ile utambia sionde. Leta hiyo nyingine. Leta hiyo nyingine. Na muache bag. Utambia sionde. Leta, toa bag. Aya, utambia. Toa bag. Leta tangi nyambagi sio. Wacheni bag hapa. Unaona hiki ni nini? Tunaambia sienge. Wacheni bag hapa. Teni bag. Tunaambia sienge hapa. Teni hapa. Tunaambia sienge. Amuende. Muende kabisa. Hivi toze mbali. Unajua nini? Mimi sirudi nyumbani. Hata mimi sirudi huko. Hiyo kelele yote ya baba. Unaona hata mama alitufukuza si kama mtu anatujua. Hata North Eastern naenda hata Somali. Mimi hata si Somali. Naweza enda na huko Eldoret kwenye wataniona. Kwenye hakuna watu wetu. Karibuni athaa cigana nä guo kwina rugari ona tångäikara haha njai no hena freshia sawa sawa ngatha tarehe ite hau inya ithatå ambore haigä atä mpigana kä u nakio nä kä ana nä må mä rå ona nä njiguaga å rä a
Ukasiekire ate ndurekire hange. Koga kuku ciruta kuna we. Ni akima hamwe na kihamu. Ari Ikaire. kwega. Ate itagate. Nito wankata. Wow. Ego kwanyu niko. Nkirwa na Ramiro. Ai. Onyo endorera kairetu tawe. Kazi wa byogire getikira kina hale kitikibura atigire na hauja. Sawa. Ukahataga guku riu kuma ndambiria wira muritu ri ona nduri wahata guku ona guikaire atira kwa mweshimiwa Andironere mkunyu ithuki muno ndaugamba ka kirangi kidogo no ntubwa. kwanza ndakwiria atiriri uhoro wa kuhakaga ngunyu rangi guku uri turugagira na kitex kandi makothe ore hakira we yiti wa guthako nake kwanza thutha ucio uthie urute bikaro nyitora ndende kuga na tathiriri tateng'ia ngorugire andu acai. Sawa. Mundu no gwithamba na gutiri undu ungi gwika. Nawe mukagure. Turi negenia. Andu atigana na moa makoro hau matiuragia. Ona nikio kugwa wewe. Kugwa ku. Ukikienda kugwa ni hivi. Na nisahaulike. Safi tutatoka hapo sasa. Hii sikujalisha. Niko na idea. Tufanye hivi, tunachoingia kwa gari. Wakituitisha transport, tunasema hatuna, imeibiwa. Wakitubeba watubebe, wakikata waende zao. Si ndio? Sio ni a bit fair. Na tunaweza enda twende. Gai. Atiriri we. Yani ndirathuritwo watu na makanjira nini ndagwa. Tuthie ndurore wone. Ngwirire. Wacha. Atiriri. Tamiona ndiandike understand that for na biure ile gwaini binde ndaciona wa goja ino ndira ritwa ati manirire magana mugwanja ni Runyenjes constituency ngiri Dati. Na maugita ni mugwanja bado scroll wone Manyata constituency ureretwo ina ki ati magana kenda na riu ni 40,000 icio na igiri tikire njiganu in fact theine na icio riu ati iyo ya Manyata police station ate police station ile haha na haha eno ye haha ndacindetwo na ngiri cigana ati wina vote ye niguo nauragia tere Kagure makothirende kubanga ndagusagura wacha hivyo ona ndasagura ni nyukwenyu ndasagura ni sister ciaku ate nginya inywe mutina thura tongera kuguthira tuthure uri kwingi ona mwiri tuyu akwa wira nda kubanga ndakuthura riwe ona tiga family ni nguragia makothe atiriri nguragia makothe atiriri tondu ni ona dinamba gukoma tono ati kamwe ndoria makothe atiriri sinzia ni makothe nginya we no age guthura ati gutuike ati makothe karama kire ni kurathiire riwe ni kumakae mu family kando gikundi kiria gitu atumia ngiri cigana igiri ati magite gukorwo ni mamuthurite cionthe ndwana Kagure gite ni giaku you are county women rep leke ngwire ni maleke ima ndimwire tuwezi atilia hivyo no ritu gugika ati riuma hapana there are things we can do go file petition riuma mwathani to go saria lawyer we file this petition we have all the evidence. In fact, uira wa mane ati na mane murandigira. Yeah. Mane murandigira. Lakini ne kuthi na photocopy. Photocopy ni tukuruta leke ndigo na. Ni undu ni moraga. Yeah. Haya, riu kiure ni atiriri mawira wa ma. Ha ndio twina strong case tugucinda. Yeah. But ni kugaramia mbeca. Obviously. Tina vina makothe na bia. Na bia. Orali horo wa makothe na nigwa zucete. Kwanza ndakwira aranuma kunuma ta mwana. Ona wasagite giki agaguturagiria andu. Tiga ngwire. Ona wasagite giki makothe agaguturagiria andu. Niyo iki? Arume matiendaga mutumia ena level ya iguru. Na riu aigua ati ni gutuika ati women rep ya Embu County arona toko muima gitio haha nyumba. We niwe waria. Kuguri aragiikia ndakwira ararieta maigoya. Haya riu ri no riu nikio ndari gwatiriri ni ndatumeje mbeca nyingi fiu a lot of money milioni 20 na icio are you comparing riu mbeca icio ciothe utumirite arafu lose na haha go file petition niho he gutumira mbeca iria nini riu icio uratumira ikoro cio ravuri
Just do something. Twekera cira uyu riko. And then you be the county women rep. Riu mbia nguruta ku. Kagure anen kore ni kinyomba giki gyaku. Endia nyomba eno. Iyavan eragukeria na ndwe. Giti utegete ni ndwa endia kinyomba giki gyaku. Wendie? Twiki ogwe. Hapana. Ndakendie muci kuria maraikara. Nyine ko endia. Eno guku ni kuo muci maraikara. Giti twanjirite wina property nyingi Nairobi. Karen githe nyumba ĩrĩa ya Karen ndwanjĩrĩte yandĩkĩtwo na rĩtwa rĩaku. Just sell it. No rĩu atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ ya milioni igana. Milioni igana no ngĩũka kũruta value ĩyo yayo. Si haraka osa. Ai. Ona thate. Mbia ciĩkuo. Nĩ twĩke atĩrĩrĩ. Hena my cousin ũkoragwo mũrĩmo na nĩ arenda kũreallocate acoke gũkũ na nĩ aracaria plot. Ona that is an opportunity by the way. Nĩ tũkũmũkinya nĩ ũndũ na kũu mamenyerete mbeca nyingĩ. Nĩ tũmũkinya arute 50. 50 nĩ mbete. Nĩ arute 50 million 50 would be enough. Nĩ cikũrũgamĩrĩra maũndũ maya mothe and then broker nĩ 10. Yes. Broker nĩ 10. Na tenda kwĩra yari 10 nĩ sawa. Ndakwĩra ũcio cira rĩ. Rĩu rĩ we nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ. Kwaria nĩ kwaria nake. Property. Gũkikinya okay ũguo rĩ tuko tũrĩ igoti-inĩ. Ona ko nĩ Supreme tũgũthiĩ. Ici gũtigara milioni 40 tondu broker nyino anginya broker ende milioni 10. Ciatigara 40 nĩ gũgũteithia na igwĩkĩra maũndũ mengĩ. Nĩ kũnjĩkĩra maũndũ maingĩ. Rĩu we kĩrĩa tũgwĩka nĩ ngũmũhũrĩra thimũ na nĩ tũkwaria nake. Be prepared with all the papers. Niguo aroka within 3 days nĩ egũkorwo Kenya. Icio nĩ citũ na inyuĩ. Nginya rĩrĩa andũ makame tũgatuĩka public nĩ twa file petition. Ĩtigo icio nĩ citũ. Ona ndingĩena mũndũ ona mĩndite ĩno ndũĩ meanwhile ũrĩa ũgwĩka ũgwetha kĩndũ kĩrĩa ũngĩkorwo ũtigarĩtie kĩnini twambe to prepare lawyer akorwo tayari niguo athi at least ambe file o kĩndũ kĩnini niguo ũyũ agĩkinya in 3 days mbeca ciaingĩra nĩ ũndũ egũka direct aneanĩte mbeca niguo rĩu maũndũ twĩke chap. Nawe no kwĩra your friend nĩ irendekana haraka. Niwe arendaga plot. Rĩu no kũmũhũrĩra ndĩmwĩre nĩ nyone. Sawa rĩu tũgĩka atĩrĩrĩ please. Icio nĩ citũ na inyuĩ. Na nginya ũguo na hau rĩ rĩu nĩ wĩra twambĩrĩria. Ngai mathengio andũ akwa. Hatirĩ na thĩna. Mbembe nĩ ciakwa urango nguo na ndwaye gũkũngĩbanda. Na rĩu ũkona watiga waciĩka. Atonyera. Nda ũkona ũramunangira mbembe ciakwa ino. Atonyera kũrĩ. Nĩngĩ gũkinyĩra we. Tukĩra ngũrengere nguo. Nĩ nguo cia andũ ũrambĩtia. Ina ku Kagure wa MAKOTHE nĩ kwĩra nguo ukamũgũrĩra nguo na kuna mbeca icio mũreka kambini nacio. Ukithi kambini no menyaga no gacoka. Mĩthenya yothe mũrai kambini ũmũthenya no mũthenya wa gũcoka. We. Ngakũnyita we. Nĩngĩ gũkinya ngũgekara ta nyama cia njamuca. Ngakũrwa tonya wa tuka mũkinyo kaya wa. Utena thina tukaonana. Nawe gũgwa kondo gakinya. Kiretia nguo. Icio rwa cio wina bata nacio gũkũ gwako gũtikĩrũ kĩngĩ. Gũkũnyita na njara ino ciakwa we. Ngũnyite. Ngũnyite. Na hiyo acha kolaja kana ya kunywa gũkũ. Kwani athira te gũcugute thina waku. Gũkwathia ta kwenyu. Mũndũ ũrĩa ndio gwaka menga tata atĩ kwani athindaga. Kwani athindaga thina wake no rĩkũ. Wambire mũrao waku agũtinda gũngĩkũrĩmĩra. Nĩguo we mũroti mũroti ũyũ waregete kũrotera mwa MAKOTHE no kacindwa Githurano gĩa 2017 nĩkĩ? Nikiria ngina ũrĩa. Kũngũra nĩ kamĩ tũravũraga. Na ũkone gwakwa no nginya ingĩacoka gwakwa after kamĩ no nginya ingĩacoka gwakwa. Ũkona kuo rĩu nĩkuo tacokete. Ũkona nginya njoke gwakwa. Mũragithĩ yakwa mũtumia igamũragithĩ. No thirera nyamarĩ ciaku. Ũrotisa kũninga na uone. Na sĩ nongorotera onthe akuguko. Twĩ vamwe? No thiĩ kwa mũkwa Kagure. Kũu nĩkuo thiĩ. Ninathi no meno ngia njoke na njoka nĩ mwĩbangu. Ndoragania ta single ready. Nĩathi biũ. Nĩmathi biũ.
Na kono nginya Iya, njoke kono. kwa. No me ko wikara. Iya napata nawe. No nginya njoke no tiga ndie mbuke. Nakwĩra ũthiĩ. Tiga mbuke no Ndũngĩconoka. kumenya ũmũthĩ bita kwao. Mĩeri ĩtatũ kũu ũratũraga nokuo ũkũthiĩ gũtũra. Tũtina wĩra waku tuĩ twĩna ciana ciakwa nĩtwebangire. Nĩ nanyita rũgano rĩu. Ĩĩ. Noguo weka ũndũ wa njamba wana wakwa arĩa mũcoku. Ũrĩa abatiĩ kũthiĩ na athiĩ biũ. Nĩ mathiĩ kabisa. Niĩ metho makwa nĩramona ngaigua ta kwenda ndingĩenda kũmona gũkũ mĩeri ĩtatũ. Wana ndizo wala kumupata Mũndũ mutio mũrũme ataikuo. kumuringa muragi ucio wega. Kwaũra. Wana wakwa arĩa mũcoku. Wanja kwanja atigire ambĩra kiugo gĩcoku mũno ngireci. Atĩ niĩ nĩ mũndũ mũkamũritu mũno rĩrĩa mararĩa mĩcere kũrĩa kambĩini-inĩ na nyama niĩ ndũraga mũciĩ ta mũraũ ngĩrĩmaga. Niĩ na ciana ngĩgwataga nĩ mĩindi. Atĩ nini gwa kuvũrĩra ciana nguo. Nginya karega kanini aba. Nagauka njokerera kwanza ũrĩra mbemberiro. Ningia munyita. Ndicura ningia mwĩka. Kai ciaca ino nĩ ciathũkia mĩciĩ mĩingĩ. Na rũrũ rwa mũthemba ũcio. Wana mũkwa MAKOTHE nĩ acindwa na acindwa rĩngĩ nũndũ rũrũ angĩacinda. Nake kwa kũmoca ekarage nao. Ũguo maratũra. Ucio mũkĩrembo waku atuĩke mũrũme. Nake ngire atuĩke mũka. Nindi konda mundu gwakwa. Nĩ makwĩvanga. Nĩ mũmenyeru kumarugĩra ciana na gũcivũrĩra nguo. Nĩ ngũthiĩ na mbere. Rũrũ nĩ rwariga. Ate ana nĩ ambĩtagia nguo atĩa thinacio. Aja. Nĩ makagũrũrwo nguo naku. Nĩ magũrũrwo nguo nĩ mũthuri ũcio wawetagwo mũkwa MAKOTHE. Ucio anaye na mbia nyingĩ mũno ndice macoketie ndũĩ gũkũ. Nĩ ndũĩ matigire. Mĩeri ĩtatũ matigire mbembe ino twavanda ona tũkĩvana matige gũkũ. Niĩ ndũraga ta mũraũ. Nĩ mũgũndarĩ, nĩkũ. Niĩ ana nĩ navotire kwĩvanga. Nĩ athiĩ rĩu. Nĩ athiĩ. Nĩ mekare ũguo ana nĩ ngwĩtĩkĩra, nĩ netĩkĩra. Nĩ natĩkĩra mathiĩ. Nĩ mathiĩ mavũre ciaca, nenda kũvũra ciaca mwaka mũgima mavũre. Tamboere kĩwe na vikuru gũkũ na gũkũ. Ngai yambere. Nawe. Aya. Anake wewe. Tarukamia pikipiki hiyo. Tauka kanini MAKOTHE kwa. Ambao ni vanini vaina karwali tu na kwa bao. Tatwĩra atĩrĩ MAKOTHE. Grace mũkwa wakwa. Nĩ ndwarekaga gwaku mĩeri ĩtatũ. Nĩ atarekaga gwaku mĩeri ĩtatũ. Ũte mũcoki kiu MAKOTHE nake mũthuri wakwa arekaga atĩa gwaku mĩeri ĩtatũ. No tũcokerie wega tondũ kĩrako gĩkĩ ũmũthĩ kuma ũmũthĩ. Niĩ Grace nĩ mũrekererie auke gwaku na atuĩke mũkaguo. Kuma ũmũthĩ Grace nĩ mũkaguo na ndakinya gwakwa. Nake mũthuri wakwa kĩroko nĩ mwĩngatire. Nĩ auke gwaku akagũrwo nĩ kagũre. Ndina bata nake. Ũguo nĩ mũkwenda kũmenya? Nĩ mwĩci mũtumia wĩtagwo Magi Kagure wa MAKOTHE mũretaga mheshimiwa gũkũ. Mheshimiwa rĩu. Tũngĩrigwo nĩ mheshimiwa mũvote atĩa? Ciũria icio ciothe mũrambũria ndangĩtura nja ithatũ kũmũcokeria ansa. Nĩ mũkĩna ti. Aya. Ngũkũ watũruma. No kenathiĩ rĩu. No gatũruma. Tũthiĩ. Andũ maratinda makĩbera. Matembarũ. Ũmũthĩ tĩbigirigi ĩramũkua. Na mbandũ. Andũ maratũra ngari-rĩ. Megithire. Rĩu rĩngĩ magaukaga na magũrũ. Matimbarũ. Na tiga ũguo nĩ tũgũthiĩ kuona thibitarĩ. Marwarĩte kũrwara mbeca makĩratũmĩra ciothe ino mararenganagĩra ta mandaci. Kagure angĩthurano nawe. Angatĩrĩ mararugagĩra. Athiĩ mbaru. Mwaganu. Ate atuĩke mheshimiwa. Kwangu wa makeri. Anani no amenda kono ũcio ngĩthura. Mheshimiwa rĩu. Kagure ndangĩthurĩka. Negwa nginya mbũrũ timendete ciothe. Matigarĩtie. Na varĩa nĩ kendie. Na ngari ithatũ. Rĩu matie mbia. Mati ngari. Mati na mheshimiwa. Wanaciana. Mati ndũĩ. Nĩ ateu mĩciĩ. Wanaciana rũciona hapa gũti mũndũ gũtha gũthoma rĩngĩ. Nĩ kwambia kwĩnga. Ikĩruta gwa cukuru cia goro arĩ. Magĩtwĩtaga harambĩ. Ikĩruta gwa cukuru cia goro ikĩvira gwa cia public. Ũguo rĩu. Makena thirĩ wa kandami. Ciandũ ũrĩ ndũkamona kũ. Ĩyo kama kũriganĩrwo nĩ ũguo marariganĩrwo nĩ gĩtĩ. Lucy, hujambo? Agreement yenu ere hahari, ulisoma vizuri? Did you go through it? Naked on a detailed. But we agreed that for a document to be binding, lazima iwe na all the details. Asha ni wagiririo kani consult.
Asha, it must have all the details. Nigga, the tweak legally binding. Okay, anyway. Nego kwariria. So, Magi Kagure Makothe, newe? You're the seller? Jimna Mwangi Kingori? Eko? Ushendaga kumakia? I'm his signatory. Wait out. He's my cousin, Mulimo. Na all the properties like in Naga. You have anything to show? Yeah, I have a copy of the powers of attorney. Iria signire. Iria ni signire. Ndukirengere. Utigire niki. In fact, kuriganira. In fact, ni twendetio na ingi. But in fact, ni twendetio na wimbi no dinakuwa. But anytime no kurehereka copy. Madam. That document is necessary for us to proceed. You make arrangements before we proceed. Or may present. I know. It's in fact, I trust her. In fact, ni twende tingi oshia kwa na dionete hena thina. So ndukaiwe na wori. The process rate will be okay. On the last time my hands are tied. Ladies, my hands are tied. Okay. To proceed. No problem. I'll produce the document because hello. Ate? Mugi kenjinira musiate. Akiri andu turutete wira nao marakinjinira ki tumere ni kumariha in fact ona de diru-ini ya mbeca ni ndĩrenda gũka kumariha by the way King'au arĩ hau tanengeraga King'au ũngĩkĩndehera andũ mũciate mũndũ wa nyũmba nawe inegene rĩu makuru please mutigeke maundu drastic tucoke twike ati makuru mere ni kumatwarira mbeca hwaini please King'au aurira ma control aga hindi ya campaign ko tangi ma control please sawa na mukithenge hau mutie gukinja mbige itura na inyuĩ niki tenga igeti-inĩ sawa inegene rĩu nĩ inene mũno rĩrĩ itura na inyuĩ nĩkĩ sawa nĩ ndĩramũrehera mbeca cianyu ati nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere in fact madam rĩ nĩ campaign ndĩreka ndĩrabaya contestaga kĩrĩa email na in fact ndĩraiywo kura. In fact, we have to evidence itahana. In fact, through this money, ni should we got petition, file a petition. No to for this community. No to get gukuhewirwo kimunene. No petition hiyo. I think we'll give you the details. No guka gututeithia go file the petition hiyo ya kile. Ko please okay to sign it. In fact, by the way, wanatuma kwa Radboard. Ni amarashi na mushi. By the way, atiriri kari mundu angigwa Githurano ri agent ni mabataire guka gwetie mundu ati mbeca na ni uguire ni ura engaged ni to ginyo kimarihe na in fact ni ndira you gave them a job because ni wamenya ni ndira makonde marari andamina dio ucio ekani ubone but then tuga madam first things first. Okay, let me take away. I'm going to take care of that, don't worry. To sign it, together to the in fact, the two could have that copy of power to me if it's very necessary. And please. Nagugete, my hands are tied. Anyway, okay, I am here to tell you now.
Tano ngiona form cia transfer cia mbeca ni twandikite bengi. How sure are you? In fact, ugo niko tutinda twikite. Ndiko na thina. No mwe committee. Mwandike tondu wira wakwa ndujitikiirie thii uguo. Okay, ono ngisaini hau nani sai ono ngiandikira na karamu hau saini ri it's okay. By the way, ona pesa icio wewe magituma giguthĩnia nacio na kuria hii. Pesa already ojimna ni atomire bengi yakwa. In fact, no good transfer. Ai mundu. Okorora na gutira vinga kwa inde ya campaign murango wanethere muvinge. Ai goko ni makuvi. Marambirie kuvinga. Nawe. Ngurua tukithurana kwa Ngando tiko marai na ngoma na makithi kuvura. Ngurua ndo wa muthurire we. Oh. Mundu angokerie muci njoke ni muthure. Uguo nathire bu muthenya wa Githurano. Mbisa ya KAGURE uguo na meonire na mbire kumutonga tonga metho na karamu. Ngicoka ngimurumirira kira kinene giake hii. Ngina kunja. Ndavutia manioro. Ni kama riganirwe. Niĩ nonire mbica yakio. Kibica kiu yakio uwe na wiru wake. Ni wanawire ti mandikwa nai kindu. Ina kunja. Ndabere putu. Na MAKOTHE uyu ni uriku? Ti MAKOTHE. Yua KAGURE MAKOTHE. MAKOTHE ni uriku? To ni njui MAKOTHE wa guku twathomaga nake. About 16 years ago. Newe no tafadhali tukamwire. Nyaga MAKOTHE. Nyaga MAKOTHE. Oh, Nikki, is there a problem? No. Ni atiriri. Ni twatigania na kifaidia sangu. Twatigana ri. Ni tukigana ure twaganirio ni igoti. Ningi thiage tutigana ciana. So, ni ndienda kumenya uria ekaga na ndakamenya uria njikaga ni ona njigua ni ahikanirie. Wake maka Nikki. Tikumaka. Akiona mundu mururu kugukira. Riu ri ona ningi mubatara ri. No nyende no kwenda kwamba kurera ciana. Anyway, ni akigeithio ni ngeithirio we. Ni ukuhe namba yake. He was a good friend. Okay. Ni ugugisaina haha. So let me have the document first thing tomorrow morning. No ni ito. Negotiate nayo copies. Ubite copy. Sawa, thanks you so much. Most welcome. Na Ngai akurathime. Amen. Na petition ri nigukorwo draft wega. Tugukana facts. Na evidence yote because we have great, I'll be waiting. No kirori andu matigagi kumes. It is true, my dear. Copy.